Nĩnjũĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai no mehia. Na Biblia ikauga thĩinĩ wa Romans 6 tũngiuga tũtirĩ na mehia tũngĩtua Ngai wa maheni. Na ithuothe nĩ twĩhĩtie tũkanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai. No nĩngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona gĩtheru. O kiugo kĩu twathomerwo thĩinĩ wa Jona, Biblia ikauga nao andũ a Nineve makĩrĩrĩra Ngai. Nĩkĩo mũthĩ twenda kwĩra Ngai wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo. Wĩricũkwo Ngai na wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Harĩa othe ũrĩ. Nĩnjũĩ rũgano rwa mweka ũyũ wothe kana matukũ macio macokete na thutha. Twanekora nĩ tondũ wa maũndũ makĩrĩkaine. Tũkagwa mehia-inĩ. Tũkagwa magerio-inĩ. Nĩkĩo Biblia yugaga mwenye haki huanguka mara 7. Lakini mara ya 8 anasimama. Na nĩkĩo Mika augire thĩinĩ wa Mika 7 mũhari wa 8, thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũngenerera, nĩ tondũ ona rĩrĩa ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama. Ona rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ Ngai no arĩtuĩka ũtheri wakwa. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ twenda kwĩra Ngai wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo. Ũrĩa wericũkirwo werirĩrwo Nineve nĩguo tuoka gũkũherera. Gatũrũme ka ũthingu tondũ ũihũrĩtwo nĩ tha. Wĩtĩkĩre gũthaithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũkauga ũkai tũcire thĩinĩ wa Isaia 1:18. Ona okorwo mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngũmerũhia o ta ira. Ona okorwo matunĩte ta thakame, no ngũmatua ta werũ wa guoya wa ng'ondu. Na nĩkĩo harĩa hothe ũrĩ ũka tũcire hamwe na Ngai. Ngai akiuga thĩinĩ wa Joeli 2:kurutia mweri wa 15, tambũra Ngai ngoro cianyu harĩa hothe ũrĩ. Ĩra Ngai narĩ korwo Ngai ndũkanduĩre na marakara. Ũndũ ũyũ ndiekire ngĩendaga. Ũndũ ũyũ nĩ aciari kana nĩ andũ kana nĩ itũũra rĩatũmire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai agũkinyĩrie tha ciake tondũ itirĩ mĩhaka. Ĩra Ngai aigue tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Habakuku 3:kurutia mweri wa 1 akiuga Ngai nĩ njiguĩte ciĩko iria waneka tene, ngagwatwo nĩ guoya mũingĩ, nĩkĩo ndĩrahoya ngoiga beside your anger recall mercy. Beside your anger Lord recall mercy. Oh, shalabana mazika. Nĩtuoka mbere yaku Ngai tũkĩheramĩka na mahĩtia tondũ tũrĩehia mbere yaku na kĩrĩa gĩtũigaga kũraya nawe gatũrũmĩka Ngai nĩ mehia, na rĩu gatũrũmĩka ũthingu ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩtwathengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene, nĩndathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Tũngiuga tũtirĩ na mehia-rĩ, tũngĩgũtua wa maheni. Igua tha Jehova, igua tha mũtũũra muoyo, igua tha Jehova, igua tha Ngai. Igerie na marakara maku-rĩ, reke tha ciaku itũkinyĩrĩre. Igerie na marakara maku. Ngai wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwo Nineve thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hamwe nĩ tũmire hiko-inĩ citũ Ngai nĩgetha tũteithĩke thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Angĩ Jehova tũgĩka maũndũ tũkĩrongoria Ngai ng'eni nĩgetha tũteithĩke thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Jehova tũkiuma njĩra-inĩ ciaku, nĩkũ kũngĩ tũngĩũrĩra? Nĩkũ tũngĩthengerera Ngai? Tũngĩũrĩra gũtũũranwo nawe? Tũngĩgera gũtumia ũthiũ-inĩ waku? Igua tha Ngai. Ndungata ciaku nĩ tumĩte nja ya kiugo gĩaku. Aini nĩ tumĩte nja ya uge waku. Atangathi nĩ tumĩte nja ya uge waku. Athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana Jehova, ndũkareke tũhinge mwaka ũyũ na mehia maya Jehova. Angĩ twarutire nda ti kwenda, nĩ kũrigwo ũrĩa tũgwĩka.
Ui Ngai igua tha, iguĩra andũ aya ku tha Jehova. Aingĩ twendirike mwĩrĩ nĩgetha tuone mawĩra. Ui igua tha Jehova, nĩ tondũ tha ciaku itirĩ mĩhaka, ũkinyagĩria ngiri na ngiri tha. Ndagũthaitha wĩ mweri 30 mwaka wa 2021 Dithemba, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũciinĩ rwa ũmũthĩ, inyia tha ciaku Ngai, nĩ tũĩ kĩrĩa kĩngĩtũgirĩrĩria tũcerere nĩ mehia Ngai. Ui Mwathani ndũkaririkane mehia maitũ, riganĩrwo Jehova nĩ mehia maitũ. Githĩ ti kiugo gĩaku kiugaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make, naguo waganu wake ũkahumbĩrwo. Tũrekere mehia maitũ, naguo waganu witũ-rĩ ũkĩũithie mbere yaku Jehova, na nĩgetha ũcerere andũ aya yaku, nĩgetha ũcerere andũ aya yaku Ngai, nĩgetha ũcerere andũ aya yaku Mwathani, nĩgetha ũcerere andũ aya yaku, nĩgetha ngoma ndakone accusation. Twanawerwo nĩ ndungata tũkauga itirĩ na hinya, no nĩ mehia maitũ marũgama mbere. No ũmũthĩ Ngai, riganĩrwo nĩ mehia maitũ, riganĩrwo nĩ mehia maitũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũthaithĩka, wĩtĩkĩre kũigua tha Ngai. Ona mehia ma bũrũri-rĩ, githĩ matitũmaga itũũra rĩthahe? Mehia ma atongoria matitũmaga Jehova kwage ime rĩa matu-inĩ? Ndũkareke tũingĩre 2022 ui na wonje na mehia marĩa tũkoretwo namo. Ndahoera andũ aya yaku Ngai, tũngĩhota atĩa kuma haha? Githĩ tũrĩrĩ ũrĩthiĩ hamwe na ithuĩ? Ona andũ aya yaku Ngai, tũtiĩhota kuma haha mbere yaku nginya rĩrĩa ũrĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ Jehova. Tuatua shingo ngumu, tusamehe. Niwe twabatara, niwe twarĩrĩra, niwe twakaĩra. Tũrũme kaũthingo.